Ngwenda kwarĩria mũtongoria witũ Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, tondũ nĩ twagwĩkĩria kamĩtĩ ya andũ arĩa maragia nĩgetha maiguithanie, na nĩ wekire wega mũno nĩ kũingĩra hau nĩgetha ũgatwaragĩrĩria, na wengĩrire hau wĩ Mũgĩkũyũ nĩgetha tũgakwaragĩria na Gĩkũyũ. Rĩu andũ arĩa angĩ me mwena ũrĩa ũngĩ matingĩhota kũnyita ndeto tondũ matiekĩrire Gĩkũyũ. Nĩ tũraiguire nĩ mũraririe maũndũ mega mũno ma Prime Minister, macio nĩ mega na nĩ manyu tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ hau na tũtingĩtuĩka Prime Minister ũmũthĩ. Nĩ maraugire gĩtĩ kĩa opposition leader nĩ wega mũno, hatirĩ na thĩna, akorwo ũguo nĩguo muonete wega. No kamĩtĩ ĩyo yanyu nĩ njega, no yaga kwaria ũhoro wa mbeca citũ cia andũ a Mount Kenya, one man one vote one shilling, kamĩtĩ ĩyo nĩ tũgũbunja, na tondũ wĩ wa hau ũthiĩ warie ndeto icio, na waga kwaria ũhoro wa iria ritũ, na wage kwaria ũhoro wa waru citũ, ũmenye maũndũ maku nĩ mekũhĩtana. Nĩ ũĩ nĩ tũkwendete gĩtaro-inĩ gĩkĩ gitũ, nĩ wega warie maũndũ macio nĩgetha maũndũ maitũ mekĩrwo hau. Wa mũico, tondũ nĩ ndaiguire nĩ mũraririe ũhoro wa IEBC, hau warie mũno, na mũthenya ũrĩa mũraria maũndũ ma IEBC ndũkanatĩre, ona ũngĩgakorwo kwĩna wĩra ũrĩkũ mũritũ atĩa, ndũkanatĩre, nĩgetha ũthiĩ warie ũhoro wa constituency citũ tuongererwo. Na tondũ nĩ njũĩ no ũrigwo nĩ arĩa kũmera, ũmere constituency ya Kinango ĩna andũ 127,000, mambe matũreo ĩtuĩke 2, tũgĩe na constituency gũkũ gwitũ. Na ndeto icio wona nĩ cirakũremenya tondũ nĩ igakũritũhĩra hĩndĩ ĩmwe Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa. Ũngĩona mũkĩaria wone ndeto icio mũtiraiguithania, no gũthiĩ ũrĩthiĩ mũthenya ũmwe mũcogothane na Kĩoni, ũmũhũre kobi mathabu macio mothe, kamĩtĩ ĩyo yanyu ĩharagane nĩgetha ndeto icio ithiĩ wega. Your Excellency, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ nĩ ũtũnyitithanĩtie mũno na nĩ ũtũ President, viongozi wa kanitha, all protocols observed, na kanitha witũ wa Kũrinũ mũrĩega. Jesu nĩ mũrĩithi. Ĩ tũngĩũka? Ĩ? Ala, na na ndaigua Bishop augire kwĩragwo atĩ kũrĩ andũ aingĩ na mũkũrinũ kĩ? Rĩu ndĩrona kũrinũ aingĩ na andũ anyinyi. Na ndaigua tũngĩũka tũtingĩregwo. Tuohwo. Na we metho ndarwa na kĩu nĩ wonire, na rĩu nĩ ndaigua nĩ ta wa Nyandarũa nĩ ũndũ wa Ngai, na gũtirĩ constituency thĩinĩ wa Kenya ya ciana 300, ona ĩrĩa andũ anyinyi mũno Lamu East ndĩrĩ na ciana 300 maretha bursary. Koguo ingĩhoya ona tũkĩaragia marĩa mothe tũraria, twarie marĩa me ma gũtwarithia bũrũri witũ na mbere, na ũrĩa tũgũcokanĩrĩria andũ aitũ, ta ũrĩa chairman atũtongoretie, ũrĩa andũ mekũgĩa na ũtonga. Na ũcio nĩguo deputy president na president hau nĩho maroretie maitho. Deputy president wĩra ũrĩa ahetwo nĩ thirikari nĩ president witũ nĩ wa gũcokanĩrĩria kilimo kana ũrĩmi wa macani na kahũa na iria ritũ icokie mbeca. Kĩu nĩkĩo ingĩhoya tũrĩ atongoria ithuothe tũnyitane thutha wa deputy president, tũmũ support nĩgetha iria rĩcokie mbeca, waru ũgĩe mbia, pyrethrum ĩcoke ĩgĩe mbia, sunflower ĩgĩe mbia, kahũa kagĩe mbia, mbeca icoke mĩhuko-inĩ ya andũ aitũ. Ũguo nĩguo bũrũri ũkũraga. Nĩ njũĩ hau nĩ ndaria mũno, mũnjohere, ndigũkĩte kwaria mũno, no githĩ ti wega twĩrane ũhoro wa ma? Nĩ wega tũkerana ũhoro wa ma? Wa mũico, Your Excellency, tondũ wĩna wĩra mũritũ mũno wĩ mbere yaku, mahoya marĩa wahoerwo haha, ngwenda ngwĩre ithuothe twĩ thutha waku nĩgetha ũtũtongorie mwĩna president. Ciĩranĩro iria ciothe twereire andũ aitũ na bũrũri witũ, andũ a bũrũri witũ othe, to andũ aya aitũ maraigua rũthiomi rwitũ, ikinyanĩre. Mbeca icoke mĩhuko-inĩ. Nĩ ũĩ thĩ yothe ĩna mathĩna maingĩ. Nĩ wona mbara yauma Ukraine, rĩu ĩ kũrĩa kwa Hamas na Israeli, na ti kanitha ũyũ wa Israeli, kũrĩa Israel. Na maũndũ macio mothe wamenya kũu kwa Arabu nĩkuo maguta maumaga. Koguo bũrũri ndũgũkorwo wĩ mũhũthũ, no tondũ we deputy president na president mwĩna focus ya wĩra, ngũkũhoya na ngũrie mũ focus na mawĩra marĩa mwaheirwo nĩ andũ a Kenya. Ndũgathikĩrĩrie marĩa ũrerwo. Andũ a ngathĩti reke makwĩre anga nĩ ũkĩrire ũkĩroraga andũ ũru, atĩ ira ndũnatheka, ũmũthĩ ningĩ atĩ tondũ uma gwa kũrinũ nĩ ũgũthekaga mũno. Wĩikara o ũguo. President witũ aratũire arumagwo, ũmũthĩ nĩwe president wa bũrũri ũyũ. Onawe wĩhorerere o ũguo. Warumwo, wacambio, wĩkirĩre. Kana tiguo andũ aitũ? Nĩ mũkũmũhoera mena president witũ. No ririkane arĩa amwe maratongoria mbara ya gũtũgayũkania nĩ acio amwe arĩa matũrumaga kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ. Nĩo rĩu manjĩtie gũcokanĩrĩria andũ, ũrĩa mũkũhũrĩrĩria Rigathi wa Gachagua, ũrĩa mũkũhũrĩrĩria William Ruto, ũrĩa mekũhũrwo, ũrĩa thirikari yao ĩkũhũrwo. No Deputy President, mũtikagĩe guoya. We uga wĩ mwana wa Mau Mau na ndũngĩenderio guoya. Na gĩtĩo kĩnene mũnjĩtĩkĩrie njĩte gavana witũ, gavana wa gũkũ Nyandarua. Deputy President of the Republic of Kenya, na Bishop aitũ othe arĩa me gũkũ na leaders arĩa matũcereire na akũrinũ othe a gũkũ gĩtarũ gĩkĩ kuma ndaigua kuma Eldoret, Nakuru, kũrĩa Murang'a, Kirinyaga. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtĩkĩria Your Excellency nyambe ngũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ watĩithia akũrinũ aitũ na njĩra nene mũno. Mũciĩ ta ũyũ tũhoreire ũmũthĩ wĩna bendera ici, mũciĩ mũthaka ũyũ tuonaga o rĩrĩa twĩna state functions, no tũtirĩ twawona rĩrĩa twĩna igongona ta rĩrĩ rĩa akũrinũ. Na rĩrĩa ndakũririe Your Excellency kana hihi no ũtũteithĩrĩrie gũtũcarĩria mũciĩ ũyũ na tũikarĩte haha nĩ 8 million. Excellency Deputy President of the Republic of Kenya. Ũguo niĩ ndirĩ na kĩeha kuona akũrinũ aitũ ũmũthĩ manyitanĩte othe nĩgetha mahoere Deputy President witũ. Nĩ tondũ kwĩragwo weka wega nĩkĩ? Nako kagutuĩ ka mũciĩ gatihakagwo ageni. Nĩ tiguo? Na nĩ muonanio ũmũthĩ atĩ kagutuĩ ka mũciĩ gatikaga atĩa? Gatihakagwo ageni. Na nĩkĩo twahoera Deputy President nĩgetha Ngai amuonekanĩre na athiĩ mbere.